Wow. Ndakugeithia uringi mwiroreri wa Kitijinjo Official. Rucini rwaku kungikorwo ni muthenya kungikorwo ni utuku o haria hothe uratwirorera ni ndakugeithia muthenya wa umuthi na ngakwendithĩria muthenya mwega kana utuku mwega wina kirathimo kia Ngai. Twina thayo Ngai ni atumenyereire na gatwika wega na nikio tugiukire muthenya wa umuthi nigetha tukirute wira uyu agituhete wa gukithikiriria na kugia na umenyo na kugia na wandanduku na wa meciria nigetha tugie na uhoro wa gukikona discerning spirit ya kumenya what is happening na ni hatwagire ni gwiko kana gwiko na tugagicokeria Ngai ngatho tondu no turagithie tukigite na knowledge yo na tutanaingira video ni ya muthenya wa umuthi because it's going to be a very interesting video. Ni kwenda gukunyita ugeni na ngwire karibu sana na itanamba gwika uguo nguririkanie mawira maria twina mukuria mwena wa Germany, mwena Roxenberg, mwena wa Denmark, yes, I'm talking about Denmark. Na twina mawira kuria Norway, twina mawira kuria Slovakia, mundu urendaga wira Hungary na Latvia na Serbia, mawira macio ni maraiyurire koguo tutire namo. And I always tell you guys, take advantage ya ihinda riri kwina mawira tondu ahota kuria kuhura thimu muthi uigwe kwina wira next week ukihura gutire na gutire undu tungikihota gwika tondu gukire na ithabu riria tugitagio namba ya andu aria tugitagio mangikiyura. There is nothing that we can do, so take advantage and ukihiuhe na nindimuhoyagira nigetha Ngai amuhe resources ari othe mwendaga guthie mawira mwathani amuhe resources tondu gutingikihota gugithieka gutari na mbia na Ngai niwe mwene indo ciothe no gukimuhoya ko wina desire Ngai ni ahingagia meririre magoro ya mundu na nindiretikia ati ona aria merireirie Ngai ni ekumuhe uhoti na ni ekumuhe nginya mbia nigetha mugiuke tukihote ukimuhe mawira. Na ni thank you ninyu othe mutu trustete nginya na mbeca cianyu. Thank you ninyu mutu trustete mugetikira tumuhe mawira. Thank you Ngai witu murathime tondu gwi kundu kuingi muno mungirathiete no muga choose guku gwitu na mugagiuka na I'm sure ona ria tugithiete nao tukianjirie rugendo ruru nao no makiuge ati Ngai akiri mwega ni areka wega. So karibu sana ungikorwo ni ukwenda wira itikira kunjariria namba yakwa no iria ndiracenjia ni 0722 278742 0722 278742 araniria nanie nigetha tukimenye uhoro wa mawira macio mekuo we uranjuria kana kwi wira kwina wira mwena wa Slovakia, kwina wira mwena wa Germany, kwina wira mwena wa Roxenberg, kwina wira mwena wa Norway, kwina wira mwena wa Denmark. Karibu sana nigetha tukuhe information iria ungikienda gwikorwo winayo. Na muthenya wa umuthi ni twagicokereria thutha wa gugithoma maundu maingi muno and we thank God ni tondu wa Ngai guturehera andu aria magiriire thiini wa channel ino itu. And as a family we are grateful, we are thankful ni tondu wa Ngai gugiturehera andu aria arenda magiturute maundu makiiganona. Koguo karibu sana ona muthenya wa umuthi no twacokereria na twina mundu gwitwo Patrick na nigio tukiaranirie na namba ya Patrick hau ungenda kumwariria namba yake hau nigetha ukimenye maundu maingi 1 2 3 tondu gwi ciuria tangihota kuria haha na gwi kiuria ona ngiona ni woria gikorwo giukiuria a bit sensitive age gucokeria haha araniria nake nigetha akihote gugucokeria. Karibu sana kuma riu twambiriria video ino nginya hindi iria turikimirikia. Yes, karibu sana Patrick. Thank you muno ni tondu wa gwitikira guka o ringi na ni tukionete mawira maria uratubundithia na tugakena. We appreciate you. Uikare ukimenyaga ni turaku appreciate na ugi uria uratuhe na tugagicokeria Ngai ngatho. But before then ni hari kaundu uturutite thiini wa mucii uyu tukiambiriria tukera Ngai oke nigetha una ugi uria ungikorwo gituhe ndugatuike diverted ni shaitani kana twanjiririe kuma out of maundu maria tukwagire ni gukorwo tukiaria nurafu tubundithirie tuhoe na tukwamba kuhoya nigetha tugicoke tuthi na mbere na topic ino reke tuhoe. Mwathani mwenye hinya wothe ni twagucokeria ngatho Ngai witu ni tondu wa gutwenda. Ngai witu ni twagucokeria ngatho we uyuritwo ni hinya no hoti gutire Ngai ungi uhana tawe. Twagucokeria ngatho ni ndu wa muthenya uyu na twauneana moko-ini maku. Thank you ni tondu wa ndungata yaku Ngai witu Patrick iria uthurite nigetha oke atuhe uhoro nigetha tugie na umenyo. Mwathani murathime ugi wake Ngai witu uria ekugayana hamwe na ithuĩ itikira Mwathani ututeithie
na ona tugie na umenyo na tugie na ugi tondu kiambiriria kia ugi nikio gitumaga tugwitigire mwathani na nigetha Ngai witu tumenyane nawe riu ambaniria hamwe na ithui ugie gatagati gaitu na ona tukirikia reke presence yaku ikorwo hamwe na ithui na weka uguo Ngai witu nitugukena na tugucokerie ngatho thiini wa ritwa riaku Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen ni ure thank you no turathie tukimenyaga na ni thank you muno ni tondu wa gwitikira guka ngukuria kiuria o kimwe tu ni tondu ni ndirona muthenya uyu mathaa maitu no makorwo matari maingi no ni ngukuria kiuria kioritio uhoro wa kuheana nguo tari uguo turutaga nguo children's home uka donate nguo ciaku kana cia ciana ciaku ugaci donate children's home kana ona to children's home ukoya nguo ringi mundu agoka ukamuhe nguo yaku agathie nayo kana uguo twendagia nguo ni twendagia nguo mari-ini mundu wa mari agoka agatucenjaniria irai agatucenjaniria ndo cia gwikira indo kana mai ukamucenjaniria nguo ciaku is it right kana undu cio ni wagiriire kana ni twagiriire ni gwika na tondu nguo cia children's home ri tuthia kurora ciana icio itari no hoti kana itarukirwo ni nguo na wewe na nguo nyingi cia ciana ciaku ukoya imwe ukamanengera is it right tona tutanengera topic ni yo muthi tondu yo tio topic no ni gwenda cokia kiuria kiu toni njuritio ringi karibu sana thank you rungi tu kuga mweroreri nijaragia uria njui what is true to my knowledge and I know nothing to know everything or to understand everything nino kauge kanini Ngai ahete na kauge gaka Ngai ahete ri nini gwibundithia na ndakuria na eno ifundithagie ukorwo i more observant and be keen to small details tondu ona karima kanini uguo no gacinki a big ship koguo tumaundu tuyu tunini tuhuthagia ni tutumite mundu agakorwo na mathi rukiuria giaku ri wanjuria kana mundu no aheane nguo o kana weke ate o uguo akiuga rugwire para ici turwaga ri thindo kigo si heavenly places heavenly places ni kuga Satan kana these intelligent beings ri cithakaga na our consciousness na mahuthagira our action uria twikaga nigo maingira niho makorwo makungitie ki wara na wagi gukorwo kimenya atiri consciousness yaku ri we uria witaga your identity kana who you call yourself kiria giothe ukoragwo nakio consciousness yo yaku nuthia nayo o haria hothe wathie nuthia naki ogo ni nyumba wathi waingira aikorwo wina consciousness na wina roho ndure na thayo thiini waku ri no thie wingire kundu wigue kinya ni kwagia mbara no aikorwo wina thiini consciousness yaku wina peace no guthi na kugia ki thayo ogo ni kinya ni nguo ciaku ri no korwo na nguo no nguo eno yaku ri maundu maria makumaga thutha ri aikorwo ni umagwo ni thayo nguo yaku aneana ri toro igwire etagwo Elijah ni kiatigire ni nguo yake atigire Elisha na nguo ile ndacokire kugorwa ina benefit na hinya double ni kwa Elisha kugo ni kuonania atiriri ona nguo mauthe maria mari na Elijah ri matigirwo nguo ine yake kugo nayo karwo kimenya atiriri he nguo ngihe mundu tonu mwendete muno no ramuhe with pure love and honesty na we hatire kwaro kungetie na nguo yo ri ndakwire hingo ciothe bata ni kindu giothe kineana ukadedicate ranga ukera Ngai nguo ino Ngai no waheire ndurite ndimikirite ni turite egiteire kumana na heho ndenda nguo ino na mundu uria nguthi kuhe ni muteithio to uria indeithi koguo ri ndiri kindu kiria uraheana ri ni udedicate ire ki koguo no ngoro ukunengera mundu na akorwo na nia njuru ati uria ngienda guguthira nguo gukurehera murimu kana guguthukia ri tu agukorwo agithukia agukorwo agithaka na haria kigunyini na ndakwirire ati rira wihithite haria kigunyini ri maikia mugue wethe gaikia mugue marikagiria mwaki ki mugue ukacino na mundu agithaka na mwaki ri ni ukuhiahia na mwaki ni fundithagia mundu atiri ndogacokere the fire we teach them katiguo koguo horo wa nguo ogo ni nguo raheana
ningĩ ndũgagĩthiĩ gũcagũra nguo ĩrĩa thiru nĩ ũreka atĩa ũraheana tondũ ũyũ ũkũhana tarĩ mũkari no nyita ti atĩ ũgathiĩ gũcagũra atĩ ũracagũra atĩ ĩrĩa hĩnju nĩyo ũranengera kĩ ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ you don't give advice tigana rĩtararikana verse handũ yugaga atĩrĩrĩ ndwagĩrĩire kũhe do not give what is holy to the dogs anyita tondũ no ũhe ngui kĩndũ handũ ngui appreciate nĩ gũka atĩa gũkũrũma no anyita koguo nayo ĩkorwo ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ Ngai agagũteithagia harĩa ũrahanda mbeũ yaku ikoragwo nĩ tĩri mũnene mũno he andũ angĩ me children home makĩambĩrĩirie no children home ĩyo rĩ ĩkoragwo na ulterior motives nĩ biacara ona ciana nĩ kuona andũ angĩ maraiga atĩ nĩ gũteithia no nĩ kaũndũ maplanĩte harĩa ũguo ti ũndũ umanĩte na genuine koguo ona gĩthiĩ harĩa rĩ hatirĩ kĩndũ positive energy ũngĩhota kũgatha harĩa to already rĩ nĩ wara ũkungĩtio kũ ona kĩrĩa waheana gĩtiko impact positive ni tondũ rĩndĩ handũ hena wickedness na ndũngĩthiĩ hande handũ hena mĩigua ũcoke expect nĩ ũkagetha kĩndũ koguo nĩ ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ okorwo nĩ nguo rĩ heana na pure love nĩ kuga waheana ũtetigĩirie na nĩ waneana wĩna ngoro theru nĩ kuga wĩna Ngai nĩ ũhete Ngai na waheana thĩinĩ wa mwatha kana tiguo ũcoke ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ ti handũ hothe mũndũ athiaga wakora andũ makĩrĩa rĩ ũgeka atĩa ũkarĩ ta rĩu ũngĩgakora mũndũ akĩrĩa rĩ akwĩre ta rũma ndwagĩrĩirwo kũrũma irio irĩkũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ consciousness yake kinya irio-inĩ irĩkũ koguo rĩrĩa warĩanĩra nake rĩ kĩndũ gĩkũmuma thutha nakĩo gĩkwambia gũkuma ndikananyita wow rĩnjũria kĩrĩkũ kĩgĩkiuma kĩrĩkũ nĩ kĩu kĩa nguo kĩu nĩkĩo tũkwendete kĩa nguo koguo andũ matige kũheana nguo ovyo bata nĩ ũgakorwo ũraheana rĩrĩ wambĩte kũndedicatĩra Ngai kĩndũ gĩothe ũraheana gĩgakorwo kiumanĩte na mwathani wow thank you so much rĩu topic itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ harĩ handũ twatigĩire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na nĩ tũkwenda we have gained a lot of interest ya kwenda kũmenya atĩrĩrĩ watwĩrire mũndũ souls nĩ icagũraga ũrĩa igũciarwo na ũgĩtwĩra twĩ rũgendo-inĩ gwĩ kũndũ twaumĩte gwĩ kũndũ tũrĩ rĩu thaa ici physically na nĩ kũrĩ kũndũ tũgathiĩ tũthiaga kuona twakua rĩ can we discuss about life after that death kana rũgendo rũrũ rwakinya mũico rĩ rwahingwo mũrango ũyũ wa tũhana ũguo wahingwo rĩ tuthiaga ha kana ũcio ũngĩ wahingũrwo nĩ ũrĩkũ rĩu nĩgetha mũndũ ahote kũgĩa na concept ya understand tũhe mũndũ ũtarĩ wakĩona video tũtarĩirie rĩu mũndũ endaga kwamba kũmenya atĩrĩrĩ ũkamba kũmenya kũrĩa umĩte ũgacoka ũkamenya harĩa ũrĩ ũgacoka ũkamenya kũrĩa ũrathiĩ nĩgetha ũgĩthiĩ gũkinya kũrĩa ũrathiĩ rĩ ũmenye nĩ waki no ũkorwo ndũramenya kũrĩa ũrathiĩ rĩ ndũkamenya weka atĩa thaa ici rĩ kuma rĩrĩa twaciarirwo tũtũrĩte twĩrĩtwo nĩ tũrathiĩ igũ kana tiguo na nĩ kwĩragwo kwĩ muoyo wa tene na tene kana narrative ũndũ mĩiguĩte no kaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ atĩ yo nĩ ahonoku na makaiga andũ arĩa matarĩ ahonoku rĩ magatwarwo Satan matigathiĩ igũ kwaca twĩ ciana gwatuĩkaga atĩrĩrĩ no gacoka andũ makaiga atĩrĩrĩ magakururagia mathĩ makaigaga atĩrĩrĩ atĩ kanitha ĩhana ĩtariĩ twambe tũcire tũmenye atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩroho kana mbere ya maitho ma Ngai rĩ gũtirĩ kanitha wanyita ndũkanagie atĩ nĩ kũrĩ kanitha ĩno nĩ kũrĩ kanitha ĩrĩa maũndũ mau mothe gũtirĩ kinya mũithĩramu gũtirĩ wanyita ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ Ngai atuonaga in terms of goat and sheep Ngai already nĩoĩ andũ arĩa ake na nĩ andũ arĩa matarĩ kĩ ake wanyita na ngwĩre atĩrĩ consciousness itũ rĩ Ngai nĩyo atwĩraga atĩrĩrĩ tũikare consciousness itũ tũkĩmwĩciragia nĩgetha tũkahota kũrĩra matunda marĩa maimanaga na harĩa Psalms 91 verse 1 na nĩho tũrahetire kĩgunyi tugacoka tugathiĩ harĩa tukerwo Psalms Ephesians chapter 6 verse 10 tukerwo atĩrĩrĩ tuikare tugĩciragia Ngai mũno na tuikare twĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩgetha atũteithie gũtũthoranĩria mba tondũ mbara ĩrĩa tũrarũa rĩ ti ya mwĩrĩ na thaka nĩ ya horo wa maroho na mathamaki ma nduma
maria mathaga principalities thĩ ĩrĩkũ koguo tũgaikara tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ tũrarũa na maroho na ithuĩ ithuĩ tĩ physical tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ witũ hena mũndũ wa thĩinĩ wĩtagwo roho na nĩwe wĩtagwo soul wanyita na nĩguo ũkĩdifferentiate nĩ harĩ soul na spirit na harĩ kĩ body na nĩho wĩigua atĩ harĩa ndũrĩkana atatũ hau Ngai ekĩ koguo korwo ũkĩmenya we wĩ soul wĩ spirit na wĩ bo koguo Ngai eha koguo ndũgakorwo ũkiuga atĩ no nginya tũkorwo tũrĩ atatũ atĩ hau nĩho Ngai arĩ Ngai harĩa hena body soul na spirit hau nĩho Ngai ekĩ na tũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ na soul na andũ acio nĩo hybrid hakiri ciao matirĩ na soul matirĩ na central nervous system CNS kĩrĩa marenda kũria gĩtagwo atĩa CIA Central Intelligence Agency na nĩo Central Intelligence Agency ĩgeragia kũ-imitate the CNN tarĩu rĩrĩa waigua atĩa kũrĩ andũ maroka makambia kũgatha data ũkaigua andũ marathiĩ akamũrĩkwo ritho andũ acio makoragwo makĩgatha information ya mwĩrĩ waku kĩritho gĩkĩ kĩramũrĩkithagia andũ makarĩhwo ngwĩrire black box ya mwĩrĩ wa mũndũ rĩ nĩ ritho anyita na rĩrĩa ũngĩenda kinya kũmenya mũndũ kũrĩa mũrwaru rĩ no ũhũthĩre kana ciĩga ũrĩa iraruta wĩra rĩ ũmenyaga nari na rĩrĩa rĩu wamũrĩkwo na macini ũguo rĩ ĩrakorwo download information yaku ũrĩa yothe ũmbĩtwo nĩgetha magathiĩ kũ-duplicate magathondeka mũndũ hana ta kĩ ndikana wanyita na nĩho ũraigua atĩrĩrĩ CIA Central Intelligence Agency nĩyo AI neroka kũ-imitate kĩrĩa Ngai ombĩte gĩtagwo Central Nervous System koguo korwo ũkĩmenya atĩrĩ andũ aya marekĩrwo chip rĩ nĩ gũbundithio makorwo magĩciria in terms of Central Intelligence Agency. Now, do they have a relationship with the aliens? Aliens harĩa nĩ tũmenye atĩrĩrĩ Saitani rĩ ndaharũrũkirio kũrĩa thĩ na nĩ Saitani aharũrũkirio gũkũ thĩ nĩkĩ no ũndũ wa consciousness yake o harĩa nĩ tũigĩte ũhoro wa rĩrĩ we are transmitting and receiving station he maũndũ maikara magĩũkaga mũtwe-inĩ waku wĩikarĩte ũguo kaigua wareherwo kĩ idea yũkaga ĩta thoughts both positive and negative anyita Saitani rĩ areheirwo gĩ thoughts no umenye atĩrĩrĩ in the beginning rĩ Ngai akĩũmba ũmbi wake rĩ wĩiguaga nĩkĩ kwarĩ rĩrĩ kwarĩ nginya nduma kwarĩ nduma na roho wa Ngai waceraga maĩ the service of the waters nduma rĩ tuge for example gĩaka nyũmba ya mũthingi rĩ ithuĩ tukwenja wenjaga ũgacoka ũgathika ogo nĩ nyũmba ya ngoroba rĩ kĩrĩa kĩmĩnyitĩrĩire gĩkũ gĩthĩ na kũu thĩ nĩkĩ kũrĩ nĩ nduma koguo tũmenye atĩrĩrĩ he maũndũ mangĩ me nduma-inĩ na nĩmo maktaga ta foundation anyita no rĩu we ũngĩ receive maũndũ mamwe tarĩu ũka receive maũndũ thoughts ĩgoka na thoughts ĩyo ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩmĩhũthĩra it's not for you it's for knowledge ingĩ fallen angels mokire nacio kana Saitani okire nacio rĩ it is forbidden to be known by man no ũgakora nĩ tũrerwo ũgakora twamenya nĩguo ĩratũrehera destruction koguo rĩ he Saitani he knowledge agĩire na thoughts akĩ-entertain akĩona no mahanane na kĩ na Ngai na rĩrĩa consciousness yake arana ta mahanane na Ngai rĩ Ngai already nĩo aramuo ona rĩrĩa waigua atĩ Adamu atĩ arĩire itunda rĩ atĩ Ngai atĩ athiaga onyokaga kũmacerera rĩ tukuga Ngai ndarĩ ya wĩa na arekire makĩria nĩkĩ itunda ũmenye atĩrĩrĩ ti itunda rĩrĩ rĩa physical apple itunda rĩ no ũmenye nĩ ũhoro wa consciousness ũrĩa wa kũmenya wega na ũ na harĩa wega na ũru rĩ harĩa no ũmenye he kĩndũ mekire wanyita ĩkoragwo evident kũrĩ inyuĩ mũkĩkoa asa ũrĩa harĩ nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa hekire harĩa in the garden of the apple Adam na Eve mbere ĩyo Saitani rĩ kũrĩa gwekĩkire rĩ nĩ aheire na relationship na Eve Saitani wanyita conjugal mage relationship rĩ agĩcoka rĩrĩ nĩiguaga atĩrĩrĩ
aheire Saitani aheire ni aheire itunda tigera ri itunda agicoka agithia kiheu Adamu agire twana tuigana twiri kana kamwe ri getagwo Kaini na nä å kåigua å gä thome John chapter 3 nä å kåigua handå John igaga atä Kain was of the evil one koguo tå kamenya atä rä aconcivire twana twä wanyita koguo kana kamwe rä ona gakä gä a na jealous rä nä tondå rä rä gaciarwo no gatihanaine na andå aya kä umenya Adamu na no ti Saitani wagaciara akä rä mbeå ya Saitani no me nä to rä må ndå rä rä nona harä a oigua atä cheating rĩu rĩ agĩire kana rĩrĩ kamũthũngũ tuge kamũthũngũ tuge kũhũthĩra mũthũngũ tuge atĩrĩrĩ kana kamwe nĩ gaciarwo gatihana tũtũ tũngĩ nĩ tũirũ ũyũ ũngĩ ahana nĩ mũirũ Abel nĩ mũirũ tiguo na Adamu nĩ mũirũ na Hawa nĩ mũirũ rĩu kamũthũngũ kaima kũ no nakinya nĩ gecokagia mũno Hawa akajirwo nĩ Saitani rĩu hau rĩ nĩ harĩa wĩigua atĩrĩrĩ hena ũgĩ arĩa mekindaga teni rĩ arĩa makũnyita mamenyage nĩ itu ndikananyita tondũ rĩu rĩ angĩkorwo John nĩ aratwĩra Kain was of the evil one rĩ who was the evil one nĩ Saitani na ngũria atĩrĩrĩ angĩkorwo Ngai nĩ ombĩte Adamu na Hawa me in his own image rĩ nĩkĩ kana gaka gaciarwo ithe mũtundu ma mbembe-inĩ nĩkĩ gagĩciarwo nako kena wickedness na mombĩtwo me in the image of God koguo Ibu nĩ achitire ndikaranyita na nĩho waigua atĩrĩrĩ harĩa waigua Jesũ akĩheana ngerekano atĩrĩrĩ atĩ mũrĩmi okire akĩhanda kĩ magungu mũrĩmi okire akĩhanda mbembe kana tuge mbembe ahanda rĩ thũ ĩgĩũka nayo ĩkĩhanda kĩ mĩkĩrĩa thawani koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ harĩa Ngai nĩ ombĩte kĩrĩa ciana nĩ wanyita harĩa hatuĩka atĩ Saitani nĩ okahanda mbeũ yake araika rĩ tondũ nĩ warutia wĩra rĩ makaiga nĩ magũthiĩ kũmunya kĩ ithuki irĩkũ kana thia rĩrĩkũ no Ngai akamera atĩrĩrĩ reke ikũrane wanyita na nĩho tũrerwo atĩrĩrĩ haha hena goat na sheep wanyita tũkamenya atĩrĩrĩ goat nĩ mbeũ ya Saita nĩ tũrĩaria topic ĩyo rĩ twĩre atĩrĩrĩ Adamu arĩ kũ Ibu agĩthiĩ gũcheat the responsibilities of men we talk about that sheep rĩ tũkamenya nĩ andũ a Ngai na nĩkĩo twĩtagwo twĩ sheep wanyita goat kinya rĩrĩa waigua atĩ Baphomet irahũthĩka ta imagery rĩ ĩkoragwo ĩkĩ-imitate tondũ rĩu already mũraheo mũndicode mũmenye atĩrĩrĩ goat nĩa wanyita na nĩkĩo ndakwĩrire atĩrĩrĩ ũgĩ ũngĩ rĩ no nginya gũikaraga wĩ mũndũ informed tondũ rĩu andũ arĩa tũrarũa nao nĩ andũ very intelligent wanyita na nĩho rĩu mũrathiĩ mũrutĩtwo mũtige gwĩciria ũhoro wa Ngai mwĩciragie ũhoro wa Saita na nĩho mũrareherwo curriculum okorwo nĩ ũhoro wa gũbundithio kinya medicine okorwo nĩ maũndũ maingĩ mũrabundithio ti mũteithĩke nĩ mũtũre in bondage mũtũre mũthũkũma ona rĩrĩa waigua atĩ nĩ mũrahingũrĩrwo thibitarĩ cia cancer rĩ na ũngĩ ũcio mũrage finally niĩ ngariga atĩrĩrĩ billions nĩ irahũthĩka kũgũra macini cia cancer macini iria nĩ mbeca nyingĩ ngarigwo atĩrĩrĩ what happened to prevention medicine nĩ tũngĩbundithagio ũhoro wa kũgirĩrĩria mĩrimũ kũnyua mĩtĩ ana mũno ti kũnyua mĩtĩ twagĩrĩirwo gũbundithia andũ atĩrĩrĩ ũrĩa tũngĩ prevent kũrwara no ti atĩrĩrĩ tũkamakagĩra mathibitarĩ tũkamera atĩrĩrĩ mwarwara rĩ nĩ tũramũigĩire thibitarĩ ya cancer tũmũthondekage kĩ o which rĩ tũkamenya atĩrĩrĩ he mĩrimũ ĩmwe ĩraimana na surrounding environment ĩngĩ ĩraimana na ũhoro wa spirits gũkwĩraga ũguo ũhoro wa energy tondũ andũ matirenda kwĩrwo atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ thahu nĩ kũrĩ mĩgiro nĩ kũrĩ kĩrumi na maũndũ maya nĩ ũrĩa Bibilia ĩrakwĩra ĩkara ũũ Bibilia waigua ĩkiuga maũndũ mamwe rĩ maũndũ mamwe makoragwo me mahithe haha na nĩ ũgĩ ũkerwo ikara ũrĩa Ngai arakwĩra na kiugo gĩake na agakwĩra atĩrĩrĩ wages of sin is death na agakwĩra kinya we wĩ mũrwaru ndũkeyũragie atĩ kũrwara kwaimire kũ kũrwara nĩwe wahingũrire itharũ irigo na agĩkwĩra no ũhingũre rũirigo ũkĩmenyaga kana ũtakome kana ona mbarĩ cianyu kana rũirigo kĩrĩa mũhĩrĩga waku ũgĩkorwo he maũndũ wekĩte ma kwambararia Ngai nyeni
kana ona maundu maingi muno magikaga kinya mithaiga na ki na Ngai kana uria Ngai nake akiugite ri mwakorwo nae no nginyagia mwikete mutuike punished kana murihi kana nyita koguo tumenye atiriri about dikania haria tuma ndikage na me ndienda guthii nja tuma riri tuma mundu kuria thiaga kuria koragwo umite na kuria turi thaa ici na kuria tuthiaga karugendo gaka because we said it's a journey ngikwira atiriri handu haha ri tukiuga number 0 to 9 0 to 9 ni kuga atiriri iti numbers na igua ni kwari ki airetu ke kenda muiyuru nagakwira atiriri muikuyu akorwo na ugi wi iguru muno na ugi ona ungi muhithere ni ndathoma kinya thimu cia mugikuyu na gwata ndai ona igua riria gwata ndai irahurwo ri ni tondu haria mucukani ni aramenya hena ugi nona marebeta maria twathomithagio gwata ndai gwata hau he ugi ungi muhithe hau na saitani ndangienda mumenye ugi uriku koguo no nginyagia andu mathondeke kiritwa kiambe kihakwo ndoro nigetha inyuĩ mwambe mũriganĩrwo atĩ na kubundithia ciana cianyu marebeta mariku tondu hau hena ugi muhithe na giko gikininwo na meru he ngina cukuru no na riu murendwa riri mwegetha mutuike ngombo ri no mwambe mubundithie maundu manyu kana unduire wanyu ni ucaita taru uri ungigwa gwata ndai ici ari njaga muno no tha ici ungigwatera mundu gwata ndawa ya kunyita ni criminal organize no hena ugi muhithe hau no riu tondu rendo umenye ugi uria no nginyagia wambe uhakwo ndoro na ni ndathoma gwata ndai iriku ko ni ndathie ndanyitaga kurukuru ndoma-ini na thimo iriku ate koguo tumenye atiriri ate kurukuru ndoma-ini name gari gicogoru ni ukumenya ici ni kiria kamusi ya gikuyu no tuthome kombe tumenye atiriri hani toro hena kenda muihuru no muigukuyu uri ari mugi muno ri to ndoi zero angimidefine ate ari niko igaga kenda muihu amanisha ga 10 na kenda muihuru ri ni uri spiritual ri coexistaga 0 to 9 anyita no ndangihota ku define 0 akaiga niki kenda muihuru no kairo 10 ndetara dikana na riu ukahota ku decode kamenya ramanisha 0 wanyita na gikwira atiriri handu haha ri haha niho realm of souls cikoragwo wanyita na niho twataragiria characteristics ya every number na mundu watara ritwa riaku kana riria waciarirwo ri ukoragwo ugithina characteristics iria wa inheritire haria metaphysical na niho ndagutariria andu namba 0 ikwira namba 0 ri makorwo na characteristics ni ukora mundu akiuga na mundu ucio na tiko gamba aragamba no we mwenyewe ri anathiite na bara ni rauga kuham ucio ni mundu namba 10 kana 0 na mundu ucio ni ndia kwenda kindagiria handu hamwe ni mundu wa kwenda ku move up and down ikanyita ahu mundu ucio heri imwe ngikara uguo akaigua ngoro ihurite ndramenya niki iratengera na ndari aikarite uguo nomo kana akaigua ngoro etari gukira te tarahura ndikana nyita mundu ucio karata 6 ingi ndakwirire ri kiria kimuragaga ni varicose veins akagia kiria heart attack kana akagia stroke ndia gutariria hau tukimenya na president uria wiho ri aimanite na namba ki namba 0 to ritwa riake yokire namba 10 agikwira riu ona character yake ithidi tiakimenyire tukathi kwi number 1 ndikwira na andu number 1 makome most of them makome andu leaders ndio gutongoria na ni mathumburagwo ni kinya akaigua mundu ucio agithii handu akaigua haranunga kana akaigua ndaigua ana muraigua gukinunga ni ndiraigua gukinunga sense of smell uhoro wa kununuha ndikana wanyita acio nĩmarĩ problem kau na ũhoro wa matumbĩ nĩmendete matumbĩ ma boilo matiendaga ma gũkaranga ndikie relationship yũkagĩra andũ acio mangĩrwara rĩ ũkoraga nĩ mũrimũ ũrĩa ũramathumbũra ũraimana na kĩ lungs anyita anaguo mũndũ rĩu nĩagĩa lung cancer kũhingana maũndũ ta mau ũguo
Nyita number 2 ngikwira nao ri andu makorwo me very emotional. Number 2 very emotional to makorwo ni namba 11 no namba 2 very emotional na magakorwo mena sense of judgment. Ni ukara mundu ucio ni arahota ku make intuition yake ri ni very high, ni ahota kuona kinya handu hakungeirie wara, ni ahota kucanuka na ihenya. Na mundu ucio ri ni ta mundu ta Kamau uguo. Nona andu acio ngimarora maitho, nona mundu ikirite biribiri kire ta biribiri kana ndongu maitho, maitho make makwa mahana atia ma red kana makakona maitho mau mena ka pigmentation fulani. Andu acio riu nio makoragwo mahana uguo. Wanyita tondu maitho mao he undu makoragwo marora ari ukona mahana tari kindu magwikirite tari bangi makunyuaga no ti ready uguo, no he undu maitho mao rahota kumona uguo. Wanyita kwathi number 3 ri ukwira andu aya nao ri ni mekagira macicio muno na kire kinyie kimoragaga ni ndakurie ni stroke. Andu mundu ta Wanja mundu ta Mwangi uguo andu acio ri ndakwira ana ni magandaga ana mbuguo ni ukora ni araganda mwena umwe na aturwo kinya ni kuguru kwa right, ona mathumbũragwo muno ni nerves. Arakora agikara maitho ri ekirite macicio na agawikira macicio na atari kindu indo iranyitana. Anyita Brald vision ana mutimbrald uguo arora kora ihuri arona indo tari kunyitana iranyitana. Ni fatara ni mekagira macicio muno na makoma mari andu ega muno, ni mendete uhoro wa Ngai. Ana ngirora mundu ri ukuigwa mundu agitwo muhunjia ati muhunjia no ni uria riri mauthi make ri kundana energy iria iroka kuri we psychic energy ri aroneka tari mundu godly. Anyita anaigwa mundu agitwo Kimani riu ana kirite macicio kamenya ki sawa ndikanona anaigwa Mr. Kimani Icũng'wa akiuga ati ni etigirite Ngai ri no ikorwo yaraimana na psychic energy yake no ningĩ witigirite Ngai ndwagi gwitigira Ngai, wagi kwenda nga tondu we riria Ngai wamwitigira ri ni kuga ti murata waku. Tariu no gikorwo wi muru muno ri mwana waku no angagwitigirite sasa koguo we wagi kumenya we ndukaiga ati ni witigirite Ngai, ukaiga we na Ngai mwindu twindugu no ru mundu mwendu matitigirana. Ona ungigathi wone maundu ma magegania ri ma Ngai ri matiagi gukumakia tondu we ri na Ngai murindu mwindugu na ni urieka kana tiguo. Tuthi namba 4 namba 4 ni renda kwiraga acio ni andu ariri ni andu no mekagira macicio namba 4 no guthoma taru haha uguo ndirathoma ri no guthoma uguo ni ahotara macicio. Anyita andu namba 4 na 3 ni mekagira macicio na namba 6. Anyita riu namba 4 nake ri uzita mundu ta Njoki uguo. Ona Njoki mundu ucio na ungimuigira wira ucio ni ukugia imara. Ona ungienda kwandika mundu wira ri muni arawa na ritwa tondu Saitani nake angienda gubanga andu ri abangaga andu na mari akamenya atiriri ni Njoki niwe ngwandika wi. Ungiandika mundu ta Njoki wira ri ndangitonga no ni we ni woguto agutongie ranyita tondu andu acio ri namba yao ni stability, ni makontrolaga the 4 elements. Wanyita andu acio mombitwo mag stabilize. Riu mundu ucio wamwandika wira ri wira waku niguo gu stabilize, no we ri agutura you slave no agiga wira wake niguo gwika atia gutuika imara. Andu acio angi nao ri ni namba 5 namba 5 ri acio riu uigua rurimi ruikara rwi rururu aho mathumbũragwo ni riri nona mumero ahota kuigua na problem with thyroid glands. Anyita wagokora kinya rimwe ni agukurugira irio ni kirire cumbi muingi kana wikira sense of taste magaga. Anyita undu ungi na uguo ni mari favor muno. Ungienda mundu mutwe wira wa sales ri tuge urenda kumutuma akwendagira indo ri cagura no mundu ta wa Mbui uguo wa Njirũ acio ni mari namba ki favor. Afu ni mathumbũragwo ni na guku Joyce ahota gukora mundu cira complain aturwo magego mwena uyu ni aturwo ni magego mwena uyu tondu ni manoga kinya guku uguo kanua manogio niki uguo no menya hena psychic energy uria ngwirire riũa miruru ya riũa yuka igakira ritho uguo ri energy igathie iga interfere na amino acids ukaigua
mitochondria nä ratuä energized ukorwo ukimenya atiriri energy iria cirio kuria cosmos ri nä iroka kuringana na ritwa riaku rira wagwetwo umenye ciugo riria rira uramenya andu maragweta nä energy mara release na mugambo ucio ri umenye mukaga convert energy micro electromagnetic energy he undu thiega convert gatuika sound we ndika no anyita tondu ici ni cithiaga ukaigua ru kinya ni hota decode sound ya kindu kuringana na electromagnetic waves irereka atia ira release koguo komenya ati riria uretwo ri he energy ira release na we riria uretika ri ru hena exchange of energies anyita ona saitani ni amenyire atiri uria angenda ku interfere na frequency cia energy ici ri ni akaruta andu mararuta nyimbo cina negative energy ati rwimbo ru wa uthikiriria ri kinya cells ciaku ri handu cituike energized ni utuika ki shrunk iga shrink ranyita anike wera gorira tondu riria ungiinira kinya ngai ri nigua kinya na tukari energized no kaigwa na ku thiini waku wina ki wina fire burning inside no he maundu he information yegi ungi receive ngoro yaku igathie ikidrimiaga kinya gakora it's like you are being drained anyita rure tuma namba cigana tuma namba 5 riu twi namba 6 namba 6 ri aci ni mekagira macicio ona oi no macicio yo ri andu aya ni ara muno ohota gukora mundu ucio andu ucio konmani nyingi ri kana andu aria kinya no akorwo kinye riri tugana ni prophet no ende gukungia wara makorwo maigi namba cigana 6 no nyita andu aya ri ona mundu akiendia tugene endagia ngari andu acio no very careful gakorwo na andu ki andu acio for example ri no mundu gwitwo no mundu agitwo Wacera tuge Ambogo tuge Maina tuge Kuria acio ni namba cigana na ni andu ogi muno na andu acio ri in dealings ugikana uri ugakorwo very careful to kungiria wara ni very key ni na yenya na in the animal kingdom ri nyamu iria ikoragwo na namba 6 ni the serpent na twira tukorwo turi ugita thesa serpent koguo andu akorwo akimenya atiri intelligence yao igo anyita na andu aya kinya gukuruma naiguo mena hana tari serpent koguo no makurume kinya ciugo nduru tondu rwime rwao ri ruhana tari ki ndikano anyita ugo turu no andu aya kindu kingi nao ri ni ndu wa energy iria cimakoraga ri ultraviolet rays iria tukugaga ri matiendete utheri ni gukora mundu ucio igaga atiri tahoria thitima tondu ni gukora mundu ucio taru no witwo taru tuge witwo kuria maritwa meri ukorwa rira waciarirwo na rira uria witagwo ri wina the same numbers ukoraga rugu ekinyo tindaga na macicio gogos na macicio ma kuhitha utheri tondu riu kinya ni urakora atiri energy ici ni irakorwo ci too much igakweka atia taru he inde tathikagiriria TikTok madamu agioka na kana athiite thibitari kana gagatironeka murimu kuria ri na kana gaka ri arero kena thina wa mai ingimwitia namba riria gaciarirwo na ritwa riako gahetwo ritwa ria muthungu getagwa Gardoni Alois kindu ta kiu ugu ngihota kudikodi ngimenya kana gaka ri kaimanite na namba 6 ngimutarithia ngimwira kwa problem eki naira gwate kana gatwaro sanja ngimwira kana gatikarwaru ru andu hau maona wame andu ngimekorwo na mukari yani mona tamu ukora kinya mundu wa 80 ndathomire no ni hota kinya ukora no wa mbere kurugia kanua kiuga we gukumuka no anyita mundu ucio ngihota kumuhe information na makiona tari uri mundu reka ate muhunjo ngiakĩambia kuga divine ni ngumwirira kuria ndagitari Kenyatta ndagitari wa maitho ukoneka we atiri ndureka atia na andu ingi ni gukora makiuma guku magathie India magakuhuthia kana makahuthia na information ira maraheo no tondu kuria riu marona tondu magithie mahica ndege na makinya kuria andu ta mena skin meciragia andu aya athungu kana andu matatuhana tario genius ugakora atiri ikinya ithui ni turenyarara he andu marakunyarara kana makanyarara mundu ina information igiteithia mundu ki
mundu ungi riu andu acio matiendete utheri manyita ndacoka ndakwira atiriri kuona kuraihu mationaga ni mabataraga ki macicio nanyita na ndakwira ingi ni mekagira shades acio ni andu ara matirenda utheri matirenda utheri acio ingi ndakwirie nao ni namba ki namba 7 namba 7 namba 7 gikwira andu acio mathumburagwo niki ni wendo na mape ona igua ati Rusi ni yaitire ri Rusi ri ni namba 7 Rusi ari namba 7 ni waigua mundu ugitwa Wanjiku waigua mundu agitwa Irungu waigua mundu agitwa Wanjohi waigua mundu agitwa Mumbi waigua mundu agitwa ni riku ringi marito no mundu gutara mundu agatara the number of his name andu acio no ngiukira rucini ukora mundu ucio akengeirie maithoriko maithora make matinda makiruta maithori anyita ana andu aya ri ohota gukora mena thina wa maitho no maita maingi ri ni gutinda magikate maitho mugutinda magikate makirira ki na ndo ndakwira ni mendete life the fine baba ni namba 7 asa mundu gwitwa Samoei Samoei ugiatara no itagwo Samoei ni namba 7 Samoei ni namba 7 wanyita kugwa no ikaro kimenyaga atiri maundu mothe love related issues ina thina ni ukora mundu ucio ndrabatara kwirwo atiriri namba ici tugitara ri it is across board ni cross board ti amuge koyo tu ni andu othe ni andu kindu giothe akiri psychic energy jikano anyita ona ungienda kumenya riu ndakwira kuringana uria ungienda kumenya the psychic energy in a name na ndakwira psychic energy ici uria gugutaragiria gakwira uria electromagnetic energy yukaga in the ultraviolet rays igoka kaingira maitho-ini na ikagia na effect na amino acids ndakwira nayo ritwa ni sound sound electromagnetic energy kugwa psychic energy no riri uragwetwo ri ni thie gatika sound gatika energy ndikana nyita to thie na weka act the same way icira rio riraruta wi ritwa ta maina ri maina ndakwira namba 6 riu namba 7 ndacoka ndakwira atiri andu aya ri ona Uhuru ri riria aciarirwo ni namba 7 koguo akorwo nake kimenya atiri uhoro wa mapenzi ri mena tafas ana ruo gigaka mathabu kamenya andu othe maragera marriage issues ri marriage related kana kuigua ng'ania ri marriage yake ndirathi wega ri iraimana namba cigana 7 othe aingĩ na nĩmendete starehe ũngĩenda kũrĩa starehe andũ acio nĩo gũcaria anyita nĩmendete starehe soft life na in the animal kingdom ri ũngĩtara rĩtwa dog nĩ namba kĩ dog ri nĩ namba 7 koguo kamenya atĩrĩ dog ri ona ũngĩkarota na ngui ri ngui representaga roho wake immorality waganu namba 6 ũngĩkarota na nyoka witchcraft munyoka na cunning na betrayal one nyoka ni wara no anyita ũngĩkarota na nyoka mostly na witchcraft ni wara kagũra kungĩrio wa tongoria na wara ni namba 6 na nĩho andũ aya 6 maraingĩrĩ ndikana anyita gĩtuma namba cigana namba 7 tuga ni spirit ya ni kiria na goat na bado goat ri goat umenye nio namba 7 bado ona goat na niendete maundu mau mutheta kwa thenge tondu agĩkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ ona psychic energy ĩno rĩ ĩkinya thĩinĩ wa nyamu anyita we ranyita koguo ukorwo ukimenya atiri ona ungienda ku observe kumenya character ya mundu uka observe kinya nyamu uri behave rumone akare ni namba si mone tare the meaning runa begere na begere na banyanya na banyanya ri acio ngwirie ni andu very convincing ona ungienda kuona mundu gutuika muhunjia ri ni hotaga kuiguithia andu muno andu aya niona makiria politicians again ndio cini magia kanyamu muno ani kuigua mundu ucio nake ri mato make ona igua ni akorwo na very high sense of hearing kana agakorwo na ndaiguaga
Ona tinde ukimwariria atukugaga atia ogo ti kuigua ri kuriganirwo ana mo discuss yodo ogo ndo cio dana wa kimanani ri ogo ndo cio ni ateaniirie ni ukara mundu cio ni ta waithira oguo Uhuru Kamitha na ndaguha mari twari maria tukiguaga muno mundu taru mundu gwitwa Aroingiri Diko disia Waruingiri kumwe Waruingiri kana Maingiri acio ni namba 7 anyita ndikano anyita mapesi ndikano anyita uhoro kore ana tagũbatara kwĩra mũndũ no haikara ũkamenya atĩrĩ mũndũ cia rĩ ũhoro konie marriage kana ũhoro wa hiki ndũrahotara kwĩ ndũranyita na ũhoro wa starehe kana fine things in life rĩ mũndũ ũcio no ũkora nĩ arenda kĩ nĩ mũno namba ĩyo ĩngĩ tũgũtarĩte nĩyo kakĩ namba 9 ritũ namba 9 rĩ acio nĩ andũ arĩa music nĩ ũkora mũndũ anathiaga kanitha tiete kwĩ kana kĩ o kũina tu acio nĩ andũ wĩiguaga mũndũ gwĩtwo ta Karanja ũguo Njeri indi kwĩ andũ maragia na nĩ maragia mũno na Wairimũ Wangari nĩ maragia mũno na matihũthagĩra matũ mao mũno koguo mahĩngĩcagĩrwo na matũ ũiguaine maragia mũno makariganĩrwo gũthikĩrĩ koguo Saitani amenyaga atĩrĩ nĩ ũraria mũno gũikia kiugo ngũhenie koguo matuo maingĩ matuaga mekaga rĩ maũndũ maingĩ mageragĩra nĩ kwaga gwĩka atĩa gũthikĩrĩria nanyita nĩ maragia mũno na ĩkorwo matiaragia fluent na marieta no gatabarĩta ũrĩa karagia nĩ ũkora mũndũ aragia fluent ta typewriter nanyita agĩkorwo ndararia ũguo rĩ nĩ gũitwo rĩitagwo nĩ mata kana akarĩta gũtondoira rĩu ona ũguo Raila aragia Raila nĩ namba 9 anyita na nĩ andũ very generous mombĩtwo marĩa kũheana na hau Saitani nĩ amahĩngĩcagĩra tondũ rĩu makĩheana harĩa nĩho Saitani aroya kĩndũ na nĩho wĩrĩtwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ don't give something holy to the dogs nanyita rĩu we waneana kĩrĩa Ngai akũrathimĩire hau wambia gũthĩnĩka rĩ ndũkorie nĩ waku rĩ nĩ wewe rĩ anyita namba 10 rĩ tũmenyire nũ nĩ ũndũ ũmwe na kĩ na noti na tũkĩmenyire noti nĩ kĩ koguo ikore ũkĩmenya atĩrĩrĩ nona character ici nĩ iria mũndũ akoyaga in the metaphysical na tari mũndũ no akorwo na character igĩrĩ nĩ rĩu angĩkorwo rĩu wĩna ndũkĩrĩ na date of birth na wĩna name ici akĩrĩ psychic energy iria gũcontrol koguo no ũkorwo rĩngĩ wĩna ici akĩrĩ cio iragũkuma thutha na nĩcio iragũcontrol koguo no ũkorwo na tuge namba ta mũgwanja ici cirabomu rĩrĩ ndakwĩria atĩrĩrĩ hena kĩndũ gĩtagwo consciousness nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ nĩ kĩndũ ndagwĩtire nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo identity anyita consciousness no identity yaku anyita consciousness no kĩ identity na identity roka na kĩ date of birth nego na kĩ name tondũ werĩ ndũngĩkĩka mũtumia ũgĩtĩka kĩ ũrĩta rĩrĩa wĩtagwo true or false na wĩgĩrwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ rĩrĩa waigua man akorwo akĩrepresent the sun na waigua woman akorwo akĩrepresent the moon anyita ndikananyita na nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ sun rĩ nĩ ĩrarepresent ultraviolet rays maũndũ marĩa makumana na heaven anyita nake woman nĩ represent moon nĩkĩo ũkora kinya period yake yokaga after 28 days anyita tondũ rĩu nake rĩ ahana one moon na ũngĩ nĩkĩ na warora bendera ya Israel rĩ state of Israel ithe nduonaga hena those symbols ĩmwe nĩ triangle that represent the sun ĩno ĩngĩ inverted triangle it represent the moon nĩkĩo ciĩtagwo the union of the opposite na makamenya symbols ĩno rĩ na nĩ hũthĩkaga mũno na witchcraft tondũ rĩrĩa wamĩcorera circle ũguo rĩ ũcoke wambie gwĩka incantation ĩno rĩ ĩno nĩ it is a symbol of manifestation na kĩrĩa manifestaga nĩ evil
ona ngenda ko summon those evil spirits urabatara tu gucora that symbol usoke ore triangle uguo usoke right candles uguo alafu uka incantation ile makekaga incantation uka summon those now the bad spirits yeah we anyita otoria riri nona kindu giothe seen and unseen nikio the name of our great lord turia urahoya ri kana riria urainira ngai ri kindu giothe nikio the voice of the master no nginya gigoka gachipini gambia kuina ki ona no ambie kuina ukore kinya nyoni ni iragamba waruga nyoni ni kugamba iragamba na iraeko your sound iraina kuina uria kuringana uria ureka atia so everything that is created by Jesus Christ knows the voice of the master nanyita koguo nayo kare akimenya atiriri no hote ona gwita uwepo wa ngai na kuina na ori meinda the kingdom ri makenda ku manifest they are mekaga incantation na magekora mekaga atia maga summon those demon spirits anyita na mehema richo maria magekaga nitoka tumenye atiriri wina two identity ino ori ina two sides imwe ina mwena waku wa guciarwo na ngi ina mwena waku wa ritwa riake koguo character iria iragu control ri ni miena igana ni miena iri koguo kinya iria iraguteithia ri metaphysical ine rira iga ancestors ri ukamenya atiriri ni energies cikuria ki na ni kuria waimire namba ici ndagweta energies ni ciraikara gicontrolaga wanyita rĩrĩa ũrathiĩ ũguo ũthiĩte na Ferrari ogo nĩ handũ gũbangĩirwo ũgwatiri ũkaheo kĩroto tondũ hena ngoma ciaku kana iria ngwĩrire you are other versions of you rĩ nĩ iramenya nĩ irakorwo cia wĩa to thĩinĩ wa kĩroho rĩ kũrĩa gũtirĩ atĩ kwĩhithanĩra ta rĩu ũthathiĩ ta icio na kĩndũ kĩngiuma thutha no ũmenye no thĩinĩ wa kĩroho rĩ nĩ ũkũmenya to thĩinĩ wa dream ũrĩa ũigara ũkambia kũrota rĩ ona nĩ ũkũrota ukona ni urona kule ni urona kule ni urona kule tondu kule gutiri no urote sina rikinya igire tofauti ndikana ithatu kuthike ukimenya atiriri ancestor cia kuri tiare makuite ni energy iriku na energy iria ri ni cira ikara kinya iga ku guide ogo gubangirwo kuthie haha ugathie kaigua ni watumirwo gi thoughts tia kuhaica ngari iyo kaigua ni njikarire handa igua kiundu ndio wakora hari yari hau ne ngai urahuthira ena to ngai ahuthagira energy icio nake kuruta wira tiete ngai hingo ciothe ati no ureka ati handu roho wa ngai ri umenye ngai akoragwo na the seven spirits anyita ciake we urakorwo ati no korwo gairo kinya two spirits kana three spirits they can understand kuringana na uria ru kiroho-ini uhana nigetha gakoragwo we ta prophet kana mundu uronio maundu ma ngai ri no ndungihota gukinyanira ukinye seven spirits a ngai ukorwo kimenya atiriri afia ciothe cia universe ri uria uraruta wira ri ni the seven spirits of God na cigua holy spirit kana the will of God in motion wanyita kugu ikorwo kimenya atiriri riria wakua ri energy iria ni kinya ni gukuhea information igoka igakwira atiriri ni turakuiye Nikio mundu agikua uigua ni aramenyaga ni aikara akimenya ni ari araria ri ni akinya kwa ate ni ndecirio na nona nyine ndera ana kuigua mundu akinya agithie ni araigua kinya agibanga akinya ni ambia gwika ate maundu tari kwigaya regaya tondu kinya makiugaga ni ngekirwo nguo eno tondu information ri ni ra receive kuma kuria energy cigoka na iramurehera through via dreams anyita tondu aragio na ngai agikwariria ri akwaragiria in form of dreams and visions na dreams and visions oka kuringana na consciousness yaku ya comprehend maundu tariu andu aria ngwiraga mekida garden ri to ngwirie he andu matenda Quran aria moya ate gutire ngai ri no menye gutire mundu uga gutire ngai tariu mundu tucio taringi oe mamu wao ri agikorendete mamu wao muno ri mamu wao ni ta wenga kogwa na ngai akimwariria ri ari murehagira image ya mamua kugwa riro ta muno na mamu wao kiriendete to nikio ngai yake ndikarwanyita kugwa ndukanagia atiriri ati ndui ngai kiria wendete kana kiria gikoragwo thiini wa meciria maku nikio gikudominate kinya nikio ngai wa na maundu maria kinya mara dominate your mind maundu mau ni morikaga atia
urigeragira kuko tuikare tukimenyaga atiriri ku ni twamenya kuria source ciumaga wanyita na source ici kiumaga ri tukamenya atiriri ni mekaga ajani na ikimika ajani ri nigetha cikinye metaphysically haha niho ruciukaga atiriri gutuikaga atiriri tuge ni mundu wa Ngai uroka guciarwo mundu uyu ni arendekana characteristics specific na characteristics iri cikorwo DNA ni ya andu riu he mundu DNA yake ni mundu muthingu ndari nemera mihianano ndari athukia consciousness yake ni roho safi koguo nikio tuikaga chosen one wanyita mutumia no ngia gatuika chosen one na soul niyo iracagura to ni renda ega characteristics iko nigetha andu acio rumaga makanyitithanio wakora we no arutwo hana ungiarutwo hara nigetha mucemanie mumenyane na nigetha mwanacia na ria araciarwo ri consciousness yake ri nigetha yabi ku develop ri kuringana na soul yake uria gakorwo ehana ri tuge gakorwo mundu mwega kana gakorwo mundu muru ni kuringanaga na andu aya meguku physically ri uria maracemania agikorwo mundu uyu ni araheo wendo ri na mundu ucio ni arakenerera kinya kugia mwana ucio ri ukoraga kinya undu ucio ri undu ucio wina thini wa consciousness yake ni reka atia ni raugucia no gikorwo ni mwana utari na kirathimo consciousness ya mutumia uyu kana andu aya maragia ciana ri kinya mariga ni bahati mbaya kugia mwana uriku urona kinya mwana ucio ni reject mundu ni ohanda no na marakara maingi muno kinya ni aratinda akigeria uria kuraga mwana uriku ungikinya to ni mari ungi especially atumia to marikara magicommunicataga na mwana uyu ndari ugakora mutumia araiga ni ndiendaga kahii thoughts igatumwo kuma consciousness ya mutumia igatumirwo mwana enda yanyi atumirwo enda yanyi na ri mwana uyu ri akambia kwinyarara akambia kuga ni ndiabati guciarwo ndi kahii njagi gukorwo ndi kairi koguo gukora mundu ucio ni aciarwo no ragiaga ni ndia ciaritwo ndi ki ndi kahii ni ndabati gukorwo e mwiri ogakora kinya mundu ucio kinya arenda gukorwo e mwiri tu tondu ri ndiri ni ta mamua wa murumire ki dikano anyita nikyo wira wakinya mutumia wa handari undu ucio gigukorwo na thayo wa ngoro tondu ria wina a lot of hatred kana rira ramena mwana ucio already ni arakwaya character traits irigoka kumuhaunting the physical realm anyita rumu toima horo wa kuria tumaga na riu utanaruga hau ri ni tuge mundu ni anakorwo riu in that state nyingi nginya kumena mwana tondu it has been there twanaigua na stories ndanageria kuruta ndanageria gwika atia ni ndienda mwana uyu ona kaigua na rimwe mundu na araria na ni ageire kana gaka kari ka bahati mbaya you get so twage ni gwika atia tondu kwi ciana ringi ciaritwo na kwi mutumia wonaga mwana uyu ri ndingimwenda to ko na neonia muciarire at the end of the day na tondu ekuona ndamenyire energies iria attractira mwana ri agiro ni gwika atia riu tondu ni guo riu gwikite atiriri nona mai already magoitika matiekaga atia matioyagwo o tore wigua ati Esau amenirwe nda ya nyina na hatiri ndo ekite riu eri no amenire mwana na ni thoughts wareheirwo na ndumenya thoughts iyo yaimite ku no nyita thoughts ile yokire already ni yakwaire that characteristics anyita it is already in the DNA yake koguo ri maundu mangi aragerera ri taringi mabangitwo metaphysical we wa playire role yaku taringi he kundu kungi nake ki is it reversible taru horo wa Esau no atikire reversible ni akirirwo atiriri ni erirwo haria mbere ungikanoga ni gwathwo ni muru wa nyukwa ni ukeruta icoki riu ngingo-ini yaku ungikanoga thiza ni hari no ndu agirwika ithu tukoragwo ti black race ri ithu ni ithu esa na nikio riri tuturire twikite ati twathi ni muthu muthunguri muthunguri ithuĩ Esau ri tutiũrire ati Esau ekite in the previous lifetime tondu our great origin kana ancestor ya black race anyita na nikio raigua kinya amenetwo ndi Ngai enda yake no muthungu ri iritu wagĩũka rĩu ari chosen one Ngai ni amenete mundu muiru nguria atiriri maundu maria mundu muiguru anagerera ri
nderendio ngombo Nima. ndaikagia kinya iria-inĩ Ngai arĩ kũ hĩndĩ ĩyo Harĩ ũkuo. koguo maũndũ mangĩ mũndũ ageragĩra rĩ Ngai nĩ atanaga a blind eye nĩgetha wambie ũrĩhĩre kĩ Riri. maũndũ weke koguo ikara ũkĩmenyaga atĩ maũndũ mangĩ mũndũ ageragĩra rĩ you never know na nĩkĩo rero ũcokera harĩa mũtharaba-inĩ nĩgetha ũmenye nũũ wahĩtĩ ona kaba mũrigo ũhũthahũthio tondũ rĩrĩa wenyihia mũno rĩ Ngai nĩekaga atĩa nĩeheragia kĩ Akahũthahũthia. Akaiga atĩrĩrĩ ta rĩu judgment ta rĩu te namba 13 nĩndikũire nĩ namba ya judgment mũngĩehera na mwĩrire mũno rĩ Ngai nĩetha nyingĩ nĩeheragia kĩrumi kĩrĩkũ na nĩwaigua kinya nĩ kĩa maithe rĩu waigua kĩa maithe rĩ kĩa maithe nĩwe Nĩwe warĩ. na waigua kinya Maithe mau. ndikaranyita Nĩwe maithe mau. na nĩkĩo rero atĩrĩrĩ weka wega nĩwe weĩka na weka ũru nĩwe weka atĩa koguo ndũkanamenye atĩrĩrĩ na nĩwĩragwo atĩrĩrĩ gũtirĩ ũru ũthiaga kĩ Ũtacaĩte. no nginyagia ũrĩhĩ koguo tũkamenya atĩrĩrĩ mwana nĩ agĩciarwo na nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ kũringana na Saul kũrĩa aragera rĩ Saul no egere kũndũ kwĩna maĩ ĩngĩ no egere mĩigua-inĩ ĩngĩ no egere kũndũ kwĩna darkness ĩngĩ egere kinya kũndũ kwĩna nyoka na kĩ rĩu mwana Yũke akĩigua guoya. ana Saul ũrĩa egũka rĩ ahota gũka nĩ ya thĩna mũndũ ũcio ta rĩngĩ mũndũ ũcio arĩ billionaire previous lifetime koguo akaiga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda kũrĩa thiĩ ngorwo ndĩ mũthĩni nambe ndĩhĩrie tonga ũrĩa itateithi ngorwo ndĩ mũthĩni wa kango Nĩkĩ? tondũ previous lifetime arĩ billionaire na ndateithanagia ndikarona rĩu ũgakora atĩrĩrĩ we rĩ tondũ nawe tũraĩ mũndũ weekend rĩ we ndũkoragwo nawe wĩ mũndũ roho safi DNA yaku ĩgacagũrwo nĩ mũndũ ta ũrĩkũ rĩu ũgũciara mwana no mwana ũcio rĩndĩ metaphysical igire atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda gũgakorwo ndĩ mũthĩ kana niĩ ndĩrenda gũgakorwo ndĩ mũndũ rĩrĩ ũtagateithia aciari akwa matikateithĩka kũngerera niĩ ndikanona no we kũringana na your wickedness rĩ ũroka kũrĩhĩra hagakorwo yani kĩmũndũ kĩ weekend gĩoka ũguo ũgĩciare tondũ rĩrĩ tarĩu Maria getha aciare Jesu Kristo rĩ why was she chosen tondũ rĩrĩ righteous na arĩ mũthingu koguo ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ rĩrĩa wa observe ũthingu no ũkoragwo wĩ mũndũ roho safi na nĩwĩkaga ũrĩa Ngai endaga kana gũikara harĩa kĩgunyĩ-inĩ rĩ Ngai akĩenda kũrehe manifestation gũkũ thĩ rĩ who will be the first beneficiary nĩwe tondũ tũragetha harĩa mũtĩ-inĩ kana itunda rĩkĩenda kũkũa rĩ tondũ rĩrĩ he thimũ twathomaga atĩ mũikari mũtĩ gĩtina rĩ nĩwe menyaga kĩrĩa thambo ĩrĩaga koguo rĩ we ũrĩtũraga kĩgunyĩ-inĩ rĩ gatunda kagwa kana wanyita koguo aya angĩ rĩ aya matendaga gũikara kĩgunyĩ-inĩ marĩrĩa ũgĩ waku kana marĩrĩa kĩrĩa ũreka atĩa kĩrĩa ũramũkĩra kuma gwĩ wanyita so rĩu mũndũ nĩ agĩciarwo nĩguo mũndũ nĩoka na nĩ aciarwo na nĩ agĩikara karũgendo gaka ũgatũra wĩ weekend haha hangĩ rĩrĩa chapter ĩno ĩkahingwo rĩ ũthiĩ rĩ ũgũtũra rĩu ũcokaga ũguo tene na tene wĩ weekend gũthiaga atĩrĩrĩ already nĩwarĩire itunda rĩa wega na ũru koguo thĩinĩ wa brain yaku rĩ ũmenye wĩna positive na negative thoughts tondũ rĩu ana ũkĩhũthĩra side ĩmwe ya brain rĩmwe nĩ ũrakora nĩ ĩrakũhe idea ici ĩno ĩngĩ ĩgakũhe idea ici ĩyo nĩ both ũru na wega nĩcio irarũa in your mind wanyita na nĩho kinya Saitani aroka kũingĩrĩra nĩgetha aingĩrĩre akũhe convincing akwĩre atĩrĩrĩ tiga gwĩciria positive wĩcirie negative wanyita tiga gwĩciria atĩ ũhoro wa consciousness ya CNS ũrĩa Ngai akũmbire no ngũkũrehere CIA wanyita we no ngũthondekere wĩciragie ũhoro wa artificial intelligence ndikananyita no kerwo atĩrĩrĩ tiga gũtinda o ithio-inĩ ikara nyũmba ũtindaga na TV tiga gũthoma TV nĩyo njega ndikanona na nĩno nĩ gũ-program mind nĩgetha wambe weherio harĩa kĩgunyĩ-inĩ ũrĩa twaragia nĩgetha rĩu ũikare rĩrĩ nja wa kĩgunyĩ wanyita rĩu tũkamenya atĩrĩrĩ nĩ ũrĩikaragwo ũkĩngirĩndagwo time to time nĩ ũikaraga kinya ũkĩigagwo in case of existence ũkoneka atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ kũringana na ũrĩa ahana rĩ
nä gå batara gå ikio njera ithe kå nä kå rä spiritual courts o harä a Matthew chapter 5 verse 25 rä mwe wehia rä cira waku nä å rathiä å gatwarwo igoti-inä å gatuä ka nä å kå ikio nje å kamba kå gera njera nä mä rimå kå gera maå ndå maritå tondå maå ndå maganu mamwe wä kaga rä nä å rarä hä ra na gå ikio nje wanyita rä a ndwari nene yoka rä agä korwo ndå rä na spiritual account rä to cira nä kå rarorwo kå rä a igå rå kana må ndå nä a save account ya spiritual account rä we wanga ndå igaga ũtonga waku kå rä a matu-inä å rä a Bibilia ĩkiugaga rĩ rĩu nĩho ũrakora mĩrimũ ĩngĩ nĩ ĩragå toria ũkaiguaga ng'ania rĩ nĩkĩ akuĩ mũnini ũũ na ũragwo nĩ cancer ũgakora kinya nĩguo ararĩ mwĩtigĩri Ngai ũgakorwo wĩ mwĩtigĩri Ngai no warorwo account yaku rĩ mbeca ciaku ũigaga gũkũ physically kå rä igå rå ndå rä ona te koguo na Ngai anakendaga gå intervene mũtũrĩre-inĩ waku rĩ you have nothing in your account gũtirĩ kĩndũ tondũ Ngai endaga no gĩthiĩ mbere ya Ngai kũrathimwo rĩ mũndũ athiaga moko mathe rĩu ũrathiĩ harĩa ũkũria atĩrĩrĩ nĩ ũrakĩenda ũhonio ĩ what are you holding hatirĩ ona kĩ koguo ona mũnini ũgeka atĩa ũkahurwo ũngĩ nake rĩ nĩ gũthiĩ rĩu ũgagĩkorwo nĩ ũrĩire indo cia caitani merirĩria ma ngoro nĩ magũtwarire woya indo ciaku indo tabatiĩ nĩ woire nĩ wĩinũkirie wainũkia ndũramenya nĩ nyoka wĩinũkirie gwaku yathii yahingũra rũirigo warũmwo ũkũblame ũtirĩ wanyita Ngai nĩ akũrathimire nake akũrathima rĩ we woya indo ciaku watwarĩra mũcukani nĩ kamaiki gaku nĩ kaũrĩire tarĩngĩ Ngai nĩ akũrathimire nĩ woire kĩndũ gĩaku ũtwarire nũthire waheana kwa mũcukani it will be used against you wanyita tondũ wĩna rĩrĩte don't give what is holy to the dogs wanyita rĩu maũndũ maingĩ rĩ mũcukani kĩrĩa arũaga nakĩo nĩ our intelligence our consciousness na consciousness ya itũ tũtingĩ compare na the foreign angels kana ya mũcukani yao ĩ igũrũ mũno to matũraga kũrĩa matui koguo kiugaga atĩ nĩ kũhũthĩra your own intelligence rĩ gũkorwo na caitani kana foreign angels rĩ ndũngĩto no ũthire harĩa we ũngiritanie na mwathani na nĩho arakũhe guideline no ũbuata Bibilia rĩ if you don't learn from the word of God experience with not only the experiences painful experiences will be your best teacher na the fools learn through painful experiences na andũ aingĩ rĩ maigua makĩrwo makona tarĩ o tũmaũndũ twa makadismiss makaiga citigane story za jaba no maũndũ mambia gwĩkĩka rĩ mũndũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ambagia gũgwetha akiuga Ngai ũrĩa wanjĩraga nĩ ndaiguĩte no rĩu rĩ atakinyĩte handũ hau rĩ experience we teach them rĩu tũka tũmenye atĩrĩrĩ tũgũkũ physically earth rĩ na tũmenye earth ĩrĩa representwo bado nĩ namba 10 wanyita tukamenya guthi na iguru ni 6 upper regions guthi na thi ni 4 ngakwira 4 ni hellish regions tukamenya atiriri otaguo kukwiraga haha hena metaphysical ni hari ingi itagwo subphysical ni hari andu mambaga moima mwiri-ini haria mambaga kuingi makuo uguo haria mambaga kuingira na rĩrĩa ndakwĩraga ũhoro wa ona kabira ici mambaga gũthondeka disco matanga rĩ rĩrĩa mathondeka disco matanga ma preventaga soul ĩno ĩkuĩte ndĩkambe kumagara yambe ĩtuĩke confined in the subphysical wanyita na subphysical nĩ rĩrĩa ũraiga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ ndũngĩmuona no egũkũ physically no ndũramuo nĩkĩo maramwarĩria na akaigua ĩni wanyita tondũ rĩrĩ mũndũ ũcio rĩ subphysical ni mundu utanahota ku make the journey ni mundu wa ni babathi ni yakua andu mundu ucio ni atigwo ku ucio no aktaga ta ghost na mundu ucio giko ni arari na attachment ire iyo no emwe ya hindrance gukorwo na attachment ya kugiriria mundu ucio guthika te kumekiruge ndu akora atiriri mundu arari mutongu no tondu irio ici ni araciendete muno indo ici ni ciambia kumuma thutha tondu guku no bado no areka ate kana wanyita anato attachment kinya kwenda taru mwana waku anyita tu no korwo wendete kinya mwana waku ukagiria kinya hote ku make progress in life
tondu already wari na attachment yake muno kinya kuhika ndangihika wa muciri ni akuire no uri tondu mari na attachment iri kinya mwana kinya ni rakora egia na suicidal thoughts arumirire nyina no tondu attachment yari very high anyita nikio wira gwatiriri tiga kugorwo na ukiririria maiririria eke macira maku makorwo magiciria horo wa Ngai most of the times tondu riria werwo tiete urire urerwo mwicirie ri tiete Ngai no ra benefit we no ra benefit tondu kuria Saitani agikungiria wara ndureka ate ngikuona so sub physical now sub physical ri how no igwaga atiriri muganga maigagira rira igwa ate mundu ni athi waheo spirit kwa muganga ri ate yuke gutongagie ri ni maroho makuire umenye rira urathi ururuka guku ithi ndukire no ngokire mwiri-ini umenye ni amara control the yake roho hindi iyo ithi Saitani hindi iyo koguo ni marahota gugu capture roho waku kanyitwo gekirwo su mateka ruo thi gwatwaro kwa muganga ru mundu agathie kaira terere akagani ndrenda spirit kana jini ya kundo nora nayo spirit ya mundu wakui anyita ugacoka ukerwo atiriri spirit ino ri tondu thiini wa consciousness ri consciousness ndi ndrakire uikare ugiciragia uhoro wa Ngai muno Saitani to akamenya atiriri nigetha ndugecirie uhoro wa Ngai muno ri ukuheo spirit ino na nigetha eko distractage ana tiko distractage umesavage na kumesavu ri spirit yo kageka egoka in form of a snake ukaigwa ri no athi werwo atiriri nyoke no ri ni uri hea irio gwaku ni ri gutonga na ndamenya atiriri ti nyoka hindi iyo ni spirit jini iyo ni reka ate ndikananyita umenye haha ri evil spirit ri kana ado makuire departed spirit ri all there ndungihota kuma differentiate anyita tondu rire wathi waheo roho ri ndungumenya kana waheo jini kana waheo roho wa mundu wakuire you cannot differentiate anyita no menye kinya muganga riria aikara kerwa taru riria wathi kwa muganga wina gathina riria werwo rehe mburi ri ni intelligence iramwira tamwira rehe mburi niguthakwo na intelligence yaku nigetha we makurie we nine we mwenyewe tondu rindi Saitani ndahetwo dominion we ithu wina dominion ndu Saitani no nginya thake na meciria maku akuonithie kinya uria wagi kuoya mukwa wite wini nigetha riri Saitani niguthekari thekaga kaigate we no weria naki we mwenyewe no weka ate weni ndikananyita na nikio raigwa atiri andu Ngai marora ni kwaga oki umenyo nanyita twacoka tukamenya atiriri riria mundu akua ri agikorwo mundu ndaretikitie uhoro wa Ngai muno ri ni ingiraga handu hetagwo wiru wa mukaga ni wilderness na ingira wilderness ri ni kuga atiriri agikorwo mundu ndawe uhoro wa Ngai muno agutura ururaga kuria nanyita weru wa muka na kiurura kuria ri ni tuone ni tondu riri aturaga na riri ndoyo horo wa Ngai koguo enduma-ini koguo hatire kinya wigua ati guardian angels magioka mamuteithiriri guide na njira yake yotheri uria agithie kuonetio njira uria guthia ndangime no ikare ta gukonaga atiri tari mundu wanyu ni akuire riria wakoma ri nayo gatwaro nayo ni uratwaro weru wa mukaga mugacemania ugathie konia ng'ania wanyu ri kuria tura urithie ukona ng'ania ri ndathi gakora arugamite handu ndathi gakora ng'ania ri timiguini ikarite roni ndakora ng'ania ri atura ururaga handu kinya ni akunyumagaritie nduka-ini tondu ari na tondu maundu maria atigite guku thi ri na ndoyo horo wa Ngai ri arorura kuria weru-ini wake anyita mukaga ni kundu ri ni weru-ini ta weru desert mundu ucio gikorwo ni ari na wickedness ri wickedness uria ari naguo wake ri uthio kamumirira agekora kundu githaka atiki riu wacemania na mundu ucio weru-ini ucio riu wikaga atiriri although na mutiragicemania physically riu wikaga atiriri mundu ucio tuge akoragwo na wickedness iria yake ri Ngai amikaga sure mundu uria guthia cemanie na kindu ta kirimu
niguo kĩrimũ kĩa Nyakondo agekora mũtitũ-inĩ nĩ tondũ wĩigua maũndũ maya rĩ wona magĩkĩka movie-inĩ rĩ ndikanĩrona nĩ gũtiarĩ Kenyambe ngũtarĩrie gũtiarĩ kĩrimũ kĩu rĩa ciana ciahenagio iria Kenyambe ngwĩre ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ maũndũ maingĩ wonaga magĩkĩka movie-inĩ rĩ makoragwo me in reality me in another dimension we no kĩrorera nĩ ũhota kũmenya maũndũ maya rĩ nĩ ũhota kũ decode anyita rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ watũra nĩ kwarĩ irimũ rĩa Nyakondo ndaigua rĩu nĩ ngerekano tondũ rĩu nĩ kũria Nyakondo arĩ rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ angorwo atũra weekend kũrĩa thĩ rĩ Ngai amĩkaga sure nĩ imĩrĩrwo nĩ kĩrimũ na kĩrimũ gĩkĩ rĩ kĩiganaine na his wickedness kana her wickedness na no nginyagia marũe na kĩrimũ kĩrĩkũ gũtigĩrĩrwo nĩ overcome Ranyita, you must overcome what your wickedness. Maũndũ marĩa watũra namo wicked, no nginyagia ũrũe namo. Kinya overcome. Ndikana Ranyita. Na rĩu ũngĩhĩtia mũtino nĩ kĩrimũ kĩrĩa gĩkũ overcome. Rĩu ũgũkora nĩ wĩna another dimension. Again. Rĩu ũkora nĩ ta kũritũhĩrio kĩgerio. Ũkora rĩu wĩkore kũngĩ atĩrĩrĩ, rĩu nĩ wongererwo kĩ? Rĩu ũkora rĩu kũrĩa nĩ wacemania na nyoka, nĩ wacemania na kĩ? Na no nginyagia ũrũane na this beast. Ũcitorie. Anyita. Ũcoke menye atĩrĩrĩ. Andũ a Ngai nao rĩ arĩa moĩ ũhoro wa Jesũ Kristo rĩ makoragwo metereirwo kũrĩa nĩ guardian angels magathi makamokeria kũrĩa werũ-inĩ wa mũka mwĩnake agathiĩ akũgaidĩte tondũ we nĩ woĩ ũhoro wa Ngai rĩ we nĩ ũrathiĩ ũkĩrĩtie ikĩro nginya kũrĩa nĩ kũrĩ camp cia training camps ndikana wanyita ona nĩ gũkora andũ angĩ maroria tũrĩ harĩa ibuku rĩa Revelation nĩ twetereire mũno makerwo abaimũrie mũria ũguo rĩ kinya arĩa angĩ maembe maitwo kũrĩa thĩ maembe maitwo thakame nĩgetha mamũnjoy koguo ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ ta rũgendo nĩkĩo ta rĩu Kathoreki rĩ he ũndũ mahoyaga makauga atĩrĩrĩ mũmwamũkĩre mũmũtware ime-inĩ rĩa matu-inĩ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ mamũtware handũ hega nĩ rũgendo nanyita rĩu we wamũkĩrwo rĩ nĩ ũrathiĩ ũgĩkĩragia ikĩro ũgathiĩ ũkaringio mĩkuru ũgatũrona mĩkuru ĩnduma kũu na nathiĩ ũkĩrĩtie ũguo no mũndũ ũyũ rĩu ũtaroĩ ũhoro wa Ngai rĩ ndarĩ na wa kũmũkĩria koguo wickedness ĩno yake no nginyagia mĩtorie na waga kũmĩtoria rĩ ũgakora rĩu nĩ waritũhĩrio kĩgera ũgambie ningĩ kinya ũkorwo nĩ weka atĩa nĩ wato rĩu nĩ hagĩkinyaga handũ atĩrĩrĩ ũkaigua kũndũ gwĩtagwo kĩ hell he andũ matwĩraga atĩ hell nĩ andũ matũraga mahĩa tene na tene gũtirĩ kĩndũ atĩ hell gũtikũhĩa tene na tene na maticuraga ũmenye mahĩaga na maticuraga ngwĩre ũrĩa gũthiaga rĩ hell rĩ ithuĩ ndaiguaga Jesũ Kristo he ihoya atũbundithirie ithe witũ rĩ igũrũ o ta ũrĩa gwĩkagwo igũrũ noguo gwĩkagwo atĩa gũkũ thĩ koguo ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩ gũkũ rĩ kwĩna njera kana gũtirĩ nĩ kũrĩ njera gũtwaragwo harufu njera nĩ ithamaga njera iria citũrĩte mĩaka yothe kuma rĩrĩa ciekire atĩ na itithiraga no harufu nĩ mekaga atĩa nĩ mathamaga na magatiga waganu nĩ maimaga kana matiumaga maumaga koguo menye atĩrĩrĩ hero nakuo rĩ nĩ ta njera gũkũ ũrĩa wonaga njera cia gũkũ nĩcio hero kũ kũringana na mehia maku rĩ kũrĩa menye nĩ kũrĩ maximum prison ya condemn gũthiaga na level ya wickedness yaku ona temperature ongo nĩ mwaki gũkoragwo rĩ nĩ varying degrees rĩu ũngĩkorwo na kana ka mĩaka 5 rĩ kaiye ciringi 5 ciaku gathi kagũre thwiti ithi gatiia gakiuma na kũu gagũthwo nĩ ngari gakue rĩ kau gagathiĩ hell ĩni gakĩire no nĩ kahero kanini nĩ tuge naguo nĩ mũndũ na mĩaka 20 aia rĩa mbere nĩ kahero kanini koguo rĩ punishment ĩrĩa angĩtwarwo rĩ ndangĩtwara punishment ĩringanĩte na mũndũ watũraga weekend watũraga aitaga andũ thakame wanyita koguo tondũ na gũkũ igoti-inĩ nĩ rĩragwo nĩ rĩhia rĩa mbere ndwanyita koguo ũmenye kũrĩa atĩrĩrĩ magoti maya rĩ hero kũrĩa rĩ kwĩna varying degrees wanyita koguo rĩ
ona andå maheanaga testimony nä kå igua atä he kå ndå atwarirwo akona andå marahea mä twe kå ringana na ongo nä njuä rä mekagä ra ongo nä harä a må ndå arutaga waganu wake nä ho arahea ndikana rwanda igothe makiheana testimony tondå nä njikaraga ngathikä rä ria akaiga atä nindä ndakorire kå ndå kå ngä anga kå mwakiri å hana ona nona ithuä ndå kiuga magä tarä ũgacoka menya atä rä å ngä thi njera rä nä mararuta wä ra kå u nä abungwo kwä na thigari kana kwä na thigari njera rä kwä na araika arä a marakontroro wabu abungwo kå u nyä må rigaga atä kwä na ndaimono cireka atä na icio nä thigari cia kå rä a nje ona hota kuonaga må ndå tha ici rä nä kå ruga rugaga mä tura kana akahä hia nyama na må ndå å cio ahäagia nyama wega ndå ramenya atä rä må ndå å cio rä ngoma ciake kana in another dimension rä arutaga wä ra hera no cinaga ndå kå ndikananyita tondå ngwä rire atä rä ona rä rä a ngwä rire atä rä ona rä rä a ikarä te å guo å kamenyaga wä another versions of you running affairs in another dimension ndikananyita tåratheka rä kå me å kä menya atä rä rä tura gå kå na ndä racura kana wa mbembe andå angä marahä a rä he andå angä mahä aga handå mahere rä no kå mia ngo geria kura må ndå å menye atä rä mä thindikå rie harä a hena rä rä cårå yekwo reformation kå rä a rä nä cokagia tarä we wathoro kå rä a kwa njera rä thä thiä ogekwo kũrekebishwo wacoka ũgacokio kä kwä raia kana tiguo rä u menye må ndå no atwarwo hell abu nä agåbatara gåcokio gåkå kä gåkå thä no anyita koguo he andå mathiaga kå rä a hell handå matuä ke reformed rä makomia mä rä u cårå äkiuma kå rä a tondå menye ndaimono cirä na access kå rä a hell å menye ndaimono cirä ciaikio hell cio nyene ndaimono menye atä rä rä cirä cia njanjå cietereire at their own time anyita koguo iraceracera nĩkĩ tondũ irenda inyuĩ mwambe mũikio mwaki tondũ iramenya atä rä nĩ twakamenya atä rä rĩ nĩ twakamenya harĩa hena mwaki koguo werĩ ũrĩtũra ũikagia andũ kũrĩa tondũ nĩ ũrenda mathiĩ he nĩgetha werĩ ũkaiga atĩ niĩ ndigũkua ndĩ ika tũkamũria ũya uko kwanjĩ koguo rĩ andũ arĩa rĩ no marathi makomio mĩtwe handũ maribomu rĩ makoma mĩtwe makĩ rĩu cũrũ ĩyo yake ĩgĩciarwo gũkũ rĩ ũrĩguaga mũndũ akaiga atĩrĩrĩ that soul kana that person came from the pits of hell na nyita rĩu ũkora rĩu cũrũ ĩyo rĩ mũndũ ũcio rĩu ũketahitĩra maũndũ maganu marĩa kũringana na ũrĩa arahĩaga kũrĩa mwaki oke na unyamakũ tokå rä mwe na njera magathũka makĩria gũkĩra ũrĩa nginya thiĩ nanyita tondũ gwĩkaga gũkũ thĩ noguo gwĩkaga kũrĩa igũrũ ũgacoka ũkamenya atĩrĩ he andũ angĩ nao maribomaga rĩu mũndũ ũcio agũka gũkũ rĩu kinya nĩwe ũrĩkorwo mũhunjia woma anyita no ũrera andũ no me nĩ kũhana ona tondũ nĩ agerei ndikana wanyita koguo ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ concept ĩyo ĩthiaga kĩ life after death na ningĩ ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ andũ aya maikaraga magĩkenagia Ngai rĩ ũikare ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ andũ aya nao nĩ mageragia kũndũ rĩu heaven nĩ tondũ gũkorwo nĩ state of being kũndũ kwĩna a lot of ikeno na kũthaka tondũ wonaga maũndũ mangĩ wona magĩkĩka gũkũ tũkaigua mũndũ atĩ tarĩu ũgathiĩ Dubai ũkona maũndũ ma magegania ũgathiĩ kũndũ states ingĩ ũgakora kwĩna maũndũ mangĩ mahana kaũndũ fulani ta ũndũ peculiar ũkoragwo makorwo makĩ-imitate ũrĩa heaven kũhana tondũ Saitani nĩ arĩ na access kũndũ kũrĩkũ koguo heaven rĩ to kũina tu tondũ ona mũngĩtinda mũkĩina mũtikũmboeka nĩ maũndũ mangĩ affairs mekĩkaga maũndũ ma magegania marĩa marehaga ikeno gũkũ thĩ tondũ rĩrĩa warutwo gũkũ watwarwo kũndũ ũraikara wĩ mũkenu rĩ ndũhana ta wĩ heaven na wendo-inĩ ona rĩu atĩ andũ nĩ marakaragacania magego rĩ no state of being rĩrĩa wĩna pain rĩrĩa ũragera maũndũ maritũ rĩ ũrĩ oĩ ũrĩ okĩ o tũrĩa gũkũ thĩ noguo wĩkagwo kĩ kũrĩa igũrũ
muthi naguo ni twakia ni gwagira makiria nginya ugakora time ni rathie na nduramenya time ni thire gwenda tutirihera hau muthikiriria witu itikira gututumira ciuria iria ungienda tugucokerie itikira kwaraniria na Patrick tondu ni akituhete namba yake na no egutuhe no muthi nigetha ungikienda gutaririo makiria. It's a very interesting topic nigetha no tukihote ungikorwo ndunanyita uhoro wa gutara namba kana uria wagiru gucitara aranirie na Patrick nigetha agikwire uria ungigika na mukihure thimu na njira ina gitio na muhure thimu na njira ikiri njega. Patrick is a family man go mugo kimenya ni mathaa mariku mwagiru ni gukihura thimu ni language iriku mukiagiru ni gukihura nayo itio ni cigukibatarania hindi ria mundu egugikorwo akihura thimu tiga kuria kiuria tu just for the sake angi mahuraga thimu marume mundu kana mari criticize mundu tiga gwika uguo we uria kiuria giaku kiria kwenda kuria irwo uria wagiru ni gwika. Don't mock someone tiga kurehe ugi waku ni kuri mundu ngirehe ugi wake ane tari gukunyururia arakunyururia na ugi waku andu ni morie na njira ina gitio na andu mathia makiranaga we wako wina ugi waku nake Patrick na ugi wake no muonganirire mukorwo ni mwagia na kindu kingi. So Patrick ahurirwo thimu na njira ina gitio na mathaa maria makiagiriire ni tondu gukiagiriire uguo na ni Joy family no ni kiri njega ni makithingataga maundu macio. Patrick gwenda utuhe namba ciaku cia thimu o ringi nigetha mundu ngienda gugikwariria no akwariria takiri na thina. Na ndigumera atiriri I speak what is true to my knowledge and I know nothing to understand everything. Ngakwira atiriri thino ri kwina wega nao na ndungihota gukenia andu othe na maundu ma twashare he mundu tha ici urarara kwa muno niguo anyita taru rira Jesu Kristo ari guku thiri he maundu waragia no andu aria mamuhura muno ri ti andu aria moyo uhoro wa Ngai maria metaga Farisi maiganirwo kinya mene watho nio moyo uhoro wa mu atiguo kana tiguo kuo ikaro kimenya atiriri hena andu ni undu wa belief system kuringana uria mabundithite makanitha-ini ri their cup is already full. Mundu ucio hatiri kaugi angiongererwo already ni yani gikombe kiihuru ngikumuongerera no gikombe no gikiri ati no ru nigetha at least uikare ukihuraga nigetha uhote kuhura na bara ici ri iki gikombe giaku gikorwo ki empty nigetha ukahota ku entertain new knowledge na wisdom listens knowledge speaks na information ni tarashare igenda mundu taru mundu no kigatire aca gutihana oguo ni ana igenda mundu atiriri mugenda mundu ndago challenge mundu akaigatire mundu ma speak the scripture ni Biblia no ri ndenda tumithome ri muthenya mwe tukamithoma tumithome na njira ya thiini na kumithoma na njira ya thiini tukamithoma tarifu kuria medicine ndakawira tuthie tuthome verse fulani twathoma ri gacoka kwira atiriri in medicine ri haha na ukariga gwa atiriri Biblia tarifu kuri thi kuriri tondu we turite thomithite tari wa ng'ano cia wakaha no Biblia yandikitwo in symbolic na maundu mangi ri ugi wi iguru muno ni andu anini mangihota ku understand na nie tikuga nie ni njui muno nie ni Ngai akandeithia na ndahoya thia kindeithagie tondu ahete kauge kanini na ningashia gaka tondu ruta uria ngoro-ini yakwa ingenda kumurekera ki nigetha at least ri riria tugathi mbere ya Ngai ri nitukoria atiriri ndakuheire consciousness na gikuhe ugi wikuria thi wekiri atia kana we kaiga atia niguo ndio mundu ndahuthirie platform yako ndu mamenye ona we ri muthikiriria no nginya ukayuria atiriri we ri uturite wethete cakeri rwe nduri kinya mahinda ma Ngai nini ndaire mathaa makwa na ndahinga wira wakwa njukecie uhoro wa Nga koguo nie ri ana ningeraga Ngai atiriri ririkana heka wega ndeki ona ngo ndikika ne ngatoro kuria na me hera mundu hero ri to thiete na ithiete bora ndukana thi weru wa muka nguriria atiriri ithuothe ri hatiri mundu mwega we are all sinners na mundu kana rugame igani ndi reverend kana ni ndi muhonoku muno maundu mau mothe igua ati makigo honokio ri ti kuhonoka ri Ngai no we tone ng'ondu ciake koguo ndu kana rugame uga ati no ni ng'ondu kana ni mbu
tigira ngai tigira ngai ngai ne na ndukathi kurwira ngai to ngai no wirwagire tondu haja kuingira bara tangihota kurua to roho maria waigua mararua ri neko wewe rua mukanga twe namba ciaku cia thimu 0722 46 7150 cokera namba iyo ringi 0722 46 7150. Thank you so much. Thank you Patrick ni tondu wa gutikira guka na being part of this family now ino ya Kiti Jijo official na nitukwendete. The response is there. It's evident. Ni tukwendete na andu ni marakwenda Ngai witu akurathime na kuongerere ugi nigetha ukona gya kugayana hamwe na ithu. Mwiroreri wa Kiti Jijo official gutiri undu gitugwika tugutigira video ino hau uginya hindi ria turicemania hindi wengi namba ciakwa itiri iracenjia no iria ungienda wira ungienda twaranirie hamwe nawe itikira kuhurira nigetha tukiaranirie nawe nginya hindi ria turicemania video ini yengi kirathimo kia Ngai kigie hamwe nawe. Shalom shalom.